Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu mwena Movies TV na togo rakiona umuthi nitucereire mamu witu Nyambere na ni thutha wa mundu gwitwo Mbiri wa Hezedongo gukorwo akiuga ati ni akoretwo akigerera kahinda karitu na twanigua ni akoretwo agithinio ni mwiri kwa ihinda iraya nikio tugikinyite guku thutha wa video iria Mbiri wa Hezedongo eriga gukorwo agika nigetha mamu akorwo agiteithika na ndikire wika ndire na muruna wakwa mwena uri ungi ugwitwo Movies ambe atugeithie nigetha tukiambiririe. Thank you muno Gikeno TV naga kunyita ubeni mwiroreri witu guko kwa Movies TV oro hamwe na Gikeno na muthenya wa muthi nitucereirie mam nigetha tukorwo tugikeraniria nake ni tondu hari na maundu meri kana matatu marakoretwo maritie hamwe na mundu wikaine ta Mbiri wa Hezedongo na nikio twakimucerera muthenya wa muthi nigetha tukimuigue one on one na oho mafans make makimenye uria gikoretwo hana no mbere nene reke ambe tugeithie mam. No gwika tukunyitire niguo kithengio ni ndamugeithia inyuothe arata akwa na ni ndacokia ngatho ni njoketie ngatho muno ni undu wa iritu aya gwiciria uhoro wakwa na gwiciria uria tungiaraniria na inyui ni ngoretwo itekuigua wega kwa ihinda na riu riria marakinjiria ni mekunjira ndirakimera moke twaranirie tondu mundu ni kiega kia mundu uri ungi na riu uhoro wi gukinya hau ni waga gukorwo wa mundu umwe na akabatara uteithio wa mundu uri ungi gwithina kana gutari tondu ni haria mundu akinya mwisho uyu wakwa ni ukoretwo ngithinia no riu ni ndaigua twakinya handu ndaigua ni urathinia muno haria riu itangihotanie na nikio ndiragwita we na nikio tweciria kwaraniria nawe ni tondu nie ni ndaremwo nake Ngai akurathime ugituteithia hari ukuhota. Mam no nyende tukorwo tukimenya wanjirie guthinio ni mwiriri no ukorwo gitariria eroreri oro hanini twanjie hau. Ke njuge atiriri ni ngoretwo ngithinio ni mwiri kurio ni nda uo mahindi kaundu bani no ndirakinyuaga ndawa kana ni ngoretwo nginyua ndawa na guthii thibitari no ni gukinyaga handu kaigua riu uhoro ucio ni ta warema we umenyo waku ni ta wakinya muthia na ndireciria riu wega ni kwira arata akwa nigetha riu mandeithiririe tondu ni ta ndaremwo ni haria nginyite ni guturwo ni mahindi mwiri nida na mahindi na uturite kwa kaida kaigana atene ya meri yakwa te 5 ngoretwo ngituro ni ukaigua riu ocio no wakinya handu we no wakinya hinya waku no wakinya muthia na kuremwo ni guthie mwaka muhetuku ni tuonete bado no wathinitio ni mwiri is it the same process kana ni ndwari the same yokire ndio niguo kwambagi njuge niguo ndambagiriria kuigua uru wa hanini ngakithii thibitari nganyua tutawa uguo ngaigua ni ndahorererwo ndirakinya handu ndaigua riu uhoro ucio no wakira no ukiaraniria na Mbiri mamri turonete yani witurite na njira nene uhoro wa murimu na oho uratarire nginya mathina maria uragerera ma nginya mbeca ciaku kurutwo na mafans maku ni mamakite muno tondu ni uhoro wa mataudi gikihenania ni mwanake wakwa kurutaga mbeca ciakwa akoni kone mawira maria tukirutaga ukona kone andu acio aria turutithanagia wira nao matuma mbeca thimu-ini yakwa ndimenyaga uria arutaga nie ngakorwo ndina thina muingi muno ona ngiendaga ona gugitwara thibitari kuu ngaigua ni nemirwo tondu mbeca igikinya nie ndionaga ni harutwo mbeca cigana ona mwanake wakwa akaruta na ndie mwanake ungi tigo mwe witagwo Maina na ni etwite muici na ni uru muno no horo cio ndungenetio na nini tondu mundu ari gukinya hau ati mbeca ciaku we wona watumirwo na ni cia murimu akaruta ri mundu cio ndena bata nawe ena bata no kue kana tiguo ngithi mundu arwara muno aga guteithika kana
aro muico wa murimu ri ni mundu tigukua kuaga angikorwo mundu uratumirwo mbeca na hindi ona ndirerite andu uhoro wa guteithio mbeca iria thukumaga ndatumirwo ri kuria ndakiruta mawira makwa maria ndutaga ri ukona mbeca icio gutiri akone mbeca cia YouTube kuria one ukona ni arutire ati tondu na akiri na uge muingi kungira wa gugithio agakiruta itari hakuhi niu uhoro ucio ni uthinitie ngoro yakwa muno na ngaigua ndi murakaru muno na reke ngwire ndimwire ciana hau niho mundu egiragira kirumi tondu ndingiaga kindu hakuhi mieri ta 7 uguo ni itari ndona mbeca cia YouTube na nikuo tuteithikagira na kundu kungi riu kwa music tondu ucio niguo wira wako riu ukona kuria guothe ndirarihwo ni kwathire athiagira mbeca magicoka makinyitana na mutumia na ndingiaga kuga uguo mutumia moru muno mahanaine rita mikora iri riu nie guku ndina kindu mieri 6 uguo kana 7 ona ndokuga ona matiukaga no ni kuigua maina tadiri aruta mbeca ni akuhurira thimu mamu uri okuo riu ukaigua tari gukunyururia na hindi yo mbeca nduri ni marutire ni ona ndine ndikaria muno ngikabenya mbeca nio marutaga tondu kurakinya goro hindi iria turihagwo ngona mbeca gutire tariguo niki kirathi na mbere kana nyimbo ciakwa cingithiete thi ikaga gukigurwo no riria ndacokire ngihingura ngiona mbeca iria ponje muthenya uria ndamakire ni muthenya uria ndamenyire uhoro ucio ngihingura YouTube ngikora ndagirwo ni kurihwo 60,000 gicoka ngiona oro rimwe irarutwo ndi hau ngionaga ni uhoro cio no wamakirie muno na ciana gwika uguo ni gwika uguo muno tondu ni kwiyethera kirumi tondu kuu no takuraga mundu na ndikire wira ungi ngirutaga does it mean mwanake waku ni akoretwo agikumanage social media ciothe na ni ukoretwo ni wamwaririo kimwira hihi niki arakorwo agiko 1 2 3 reke ngigikwire ona kumwariria ku ndungiona ha kumwaririria tondu ginya ni acenjirie thimu you can't imagine thimu ira kora ndiwe namba ciake cia thimu umuthi ko trace ringi kuria gikaraga uguo kana ringi ndiwe kuria ikaraga ni athamire kuria ndoi na gutire mundu wa family uyu hari aca gutire tutiwe kuria ikaraga riu kuria arutagira mawira macio ma uici riu nie ndiwe na riu tondu mwanake ucio no akorwo ringi ni kuhitukira interview no ri ungimwira ati tuteherete hau nie no ndimwirie ndimurakaru tondu mwana ucio wakwa ngimuciara ari kionje na nie ndamutwarire thibitari ngimuthondekithia mwana wakwa ndathiaga na maguru ihinda inene muno nginya agigatuika wa gukihona kundu ndatura ndimukuite na ni mundu munene ngamutwaraga thibitari no njigue ruo muno angikorwo nie ndekire uguo wothe nigetha mwana wakwa ature muoyo ndimuonage na nie riria ndirarwara we ni kuya mbeca ciakwa aroya mbeca ciakwa niki aroya mbeca ciakwa nigetha ngue njehere ni which is very bad na ngoro yakwa ni iguite ruo runene muno tondu ndiegirirwo ni gukorwo ngihoya mbeca o ndu na ihinda riagu tondu utari nduri no riu tari uri tari tondu ndirona tubeca tu uri kana tu ndihagwo ni andu acio kana andu aria nyendagirie cindiri ndiegirirwo ni gukorwo ngihoya njagirwo ni kuhuthira mbe tondu mundu ahoyaga ni kwaga no ituikite tene mwana waku uroka agathie aka accessaga mbeca ciaku kuria iri kuria urarihirwo akoya agathie akahuthira na maundu make na mutumia ucio manyitanire nake tondu mahana mikora iri ndiamaka ni kugo tondu uguo niguo kuri ni uru muno tondu riu ri uria arakienda ri na nie ni ndamurerire ngimukinya hana na ngimuthomithia na maundu maria akaga ni no ni ndikimuteithitie riu ri agacoka agatuika ati riu ni handu hatutigane arute wira wake uria kwagiriire okire rimwe kana kanjira akone haha ndeithiriria mami na ndie ndaga kumuteithia agatuika ati riu ni mbeca ciakwa rioyaga riu ni ndirihotaga gwiteithia ri nie nginya njagage gia kuria ri uhoro cio ni uhoro undakaritie muno na ena miaka igana ena miaka 25 ti mwana ati utaramenya uria areka
we okorwo we niwe mwana ucio mam arakora kiariririo horo wake ni wakigwa ruo ruria akiri naruo no wega ugie na kahinda ga gwicokia tondu muciari ekurakara hatiukaga wega niguo no ukorwo kinyitwo ni kirumi raithi muno makiria koguo ukohere ukokore mamu wanyu mwire ndekire ona nona na ni hoete muhera etagwo Maina ona andu aingi muno ni mamui tone ekoretwo goko music ine ndukana kinye handu Maina ukerira rira mamu wanyu atagakorwo ho uge kaba ingiacoketeririe ho ndimuho tari muthenya umwe tari ona zime igire tithiru ndamwiroreire hana ndaguthii thibitari ngiona mbeca ciakwa ciambiriria kuingira ngiona ira ingira ikirutagwo ngirigwo ni ateithie mwira mundu utari tha nyamu ndaririkana ora ndanamukua nie ngigwa ruo runene muno na Maina ena family ena family no na mutumia ucio makoragwo nake ri onake ti mwega to ni mutumia tani ni agireirwo ni kumwira ni ureka mami wanyu u ta mundu mugima tondu nake no mutumia na ni araciara otani na riu mwirori no akorwo akirigwo thaici guo okorwo Maina akiri na namba ciaku cia thimu tokorwo he mundu ungi ndagukora gwikire kindu yarigwo kana agutuma nyingi cikorwo yugeretie uria ungiona na bengi riu ona korwo ndacaria na bengi ri ende kuruta no aruti tondu muici ni muici na reke njuge ni njagirwo no kuhuthira ona mbeo na ni ndrai na meciria mariri makuhuthira watho tondu ndagireirwo ni gwika uguo ndio ndireciria no hakirira kihoto na mbeca icio ni irakionania cithia thimu-ini yake ni tukahoya Maina mwirereri witu ni ukorwo agikinyirwo ni horo Triple M na ni gukorwo agietha mamu wao na njira ya naihenya na tukiherera horo ucio ri ni turigite ni urandikite ati hena mwana waku ungi murwaru na andu no makorwo ringi makienda updates icio na ndi undu ucio ukutheria ta tondu ni undu uragitengerire muno kure nenda-ini muthenya ucio ni uhoro uria wi wa uyu muiritu wakwa murwaru ukawa Njiro no akorwo agikuhiriria haha ndikana no abeikare haha Triple M ndagikema ukashira haha yona nito ithe tutingi nitukuiganira ithuothe ukahaha ikara mugi ona ni kuiganira ikara haha shiroko kaha mwiritu ni wi uyu muiritu ni wi uyu na andu aingi muno ni mamui arakoretwo muiritu mutungu muno riria atarakire na thina riu ahana uguo riu uramwona ahana akirwara ndugikoretwo nake haha thina wake munene wanjiriirie ri na ni ndwari ihana ati no ukorwo guthereria mwiroreri ni Wanjiru ri arokire murwaru uguo ni kwirwo ndireragwo ari gwitu mucii gicagi mami witu ngikiuga ni agiuke nigetha ndimuone na tumenye uria tugugika tondu ndungikirekereria mwana waku riu oka niguo turabangaga uhoro wa uria angigithii thibitari na arorwo ame Wanjiru ndahana uu ana andu aingi ni mamui Wanjiru akoragwo ni muiritu mutungu muno na ndakimwirire oke nigetha riri menyo ni uria ahana tondu kuma hindi warura ndirakoretwo ndamuona nigetha ona tumenye uria tungigika nigetha onake agitwarwo thibitari riu aratwarwo thibitari nake na mbeca ciothe ni thire na muru wa nyina uhoro undakaritie muno ni na Ngai angiromukanie niguo na to wega riu he kindu bado airoi matari maranyita mwiritu arwarite ndwari iriku Wanjiru thina wa uraigua atia no korwo kana ko we murwaru Iradura ki da riu ni hono we ni mono na riri na kuhana tarariganirwo ni maundu ti mono Wanjiru ndahana uguo
ona nĩ aroneka ona rĩrĩa tũkorirwo tũgĩkinya gũkũ guo mwĩroreri ona mũndũ ũmwe wa Njirũ nĩ akuona wa Njirũ ndahana ũguo ndakoragwo ahana ũguo nĩ mũrwaru na nĩ ũhoro ũmakĩtie mũno nĩ tondũ ona wa Njirũ akĩaria nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ araria akĩhĩngĩcĩkaga ũguo rĩu ũhoro ũcio wakinya hau ngaigua kĩndakaria mũno tondũ mbeca tũu nyonaga ona korwo ti nyingĩ nĩ ciganĩte gũkorwo igĩtũteithia rĩu ũcio nĩguo ũhoro ũmwe wa marĩa mandakarĩtie mũno wa Maina wĩna Maina wĩna wa Njirũ ũkĩrĩ na mwana ũngĩ nĩ ndĩrĩ na mũirĩtu ũngĩ wakwa ũretagwo Grace Wairimu nĩ erĩgĩte kũragwo rĩu ndikĩrĩ na mwana ũngĩ tiga aya erĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno mwĩroreri ciana iria mamu witũ Nyambere akoretwo nacio kana iria atigarĩtwo nacio ũmwe nĩ ũcio ũramũhahithia arakorwo akĩmũiya mbeca ciake cia social media iria arakorwo agĩtũmĩrwo nĩ andũ na ũngĩ nĩwe ũyũ ũkĩrĩ haha ũguo nĩ mũrwaru koguo harĩa at least angĩona gũkorwo agĩteithĩka no hakorwo no ũkorwo ũgĩkara rĩu ona Mombis nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ mam ona tuge nomenya ciana ciakũra mũndũ ugaga nĩ cikamũtirithia ũkũrũ-inĩ nĩ ũrona gwa kahinda gaka ciana iria cibatiĩ gũkorwo cikĩrũgama na mamu witũ nĩcio kwĩ ũmwe ũramũhahithia ũngĩ nĩ mũrwaru koguo niĩ nawe nĩ ithuĩ tũngĩtuĩka ciana ciake tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria waigana wa 50 nĩgetha akorwo agĩthiĩ thibitarĩ na rĩu ndiũ ũrĩa tũgwĩka nĩ uga ũhoro wa gũthiĩ gwa borithi nĩgetha mbia iria rĩu andũ magũkorwo magĩgũteithĩrĩria nĩgetha ũthiĩ ũkarigitwo cikorwo cigĩgũteithia na nĩ ngũririkana he mũthenya ndiũ kana nĩ last year nĩ twerĩtwo wahota gũthiĩ bũrũri wa nanja ũthiĩ ũkarigitĩrwo no ndiathire tondũ tiwega kũhenania ndiathire kũhanĩkire atĩa ndeciririe thondekerwo ro gũkũ ũrĩa werutĩire gũkorwo agĩkũrigitithia bũrũri-inĩ ũcio bado no agũteithagia aca hĩndĩ ĩyo twaririe ũhoro ũcio na ũgĩgĩthira ona ndagĩtuire rĩu akorwo nĩ mbeca iria nĩndonire mbeca nini ngĩgĩthiĩ thibitarĩ rĩu naguo no thĩna ũngĩ naguo ta kĩũndũ kũriũka ningĩ kũigua ndũrĩ na hinya mwĩrĩ na mamrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwandĩkwo nĩ ũgũthiĩ bũrũri wa nanja nĩguo ndabangĩte nĩguo wabangĩte kwĩ mũndũ ũngĩ yũria hĩndĩ ĩyo rĩ mũrimũ ũyũ wĩnaguo thaa ici rĩ nĩguo watũmaga ũthiĩ rĩu nĩ thĩna ũngĩ wa nda kũigua na arabu rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera ma ciana ciakwa rĩ onaguo no contribute nona tondũ angĩkorwo nĩ tarĩ mwanake wakwa ũrĩa tũrarutithanagia wĩra nake rĩ Maina akorwo nĩ mbeca ciakwa ndarĩhwo kũrĩa ndarĩhwo tene ndĩramwĩhokaga na ngamwĩhokera maũndũ maingĩ kwanja kuma hĩndĩ ĩyo ndarwarire hĩndĩ ĩyo mbeca ciakinya na Maina magĩcoka na mũtumia ũcio moyanire nake tondũ mahanaine nĩ andũ oru magĩthama harĩa maikaraga na kũrĩa ndoĩ you can't imagine atĩ ndingĩhota kũmona na ndingĩhota kũmenya kũrĩa marĩ rĩu mbeca wona cioka mbeca ciakwa cioka magathiĩ makagĩra o ũrĩa ndamwĩraga ndamũtũmaga ngĩrĩre na akarehe nĩ ũguo rĩu na ndingĩmona kũrĩa marĩ na ndiũ kũrĩa maikaraga no mbeca nyonaga you can't imagine mbeca rĩrĩa cioka rĩ cia ikĩrutwo nĩ ndĩramuona akĩruta ũguo no ndiũ kũrĩa mwene nyũmba ĩno tondũ nĩ ya gũkombora gũkũ ndĩrĩ he is a very good man na Ngai amũrathime niĩ nĩ nginyagia na mĩeri 3 itarĩ ndarĩha nyũmba na ndani ndarĩ anjũria kĩũria kana akanjĩra nĩ ngũkũigata hotela ndũkamake mbeca cioneka nĩ ũkũrehe Ngai amũrathime Ngai amũrathime
Na tukiingira hau ha nyumba rĩ niho nyuma njuke cipoem tondu ni watariria maundu macio koretwo kigerera mam na mbeca uria cikoretwo cigikiruta na hari mundu ungienda kumenya thaa ici rĩ ura survive atia hari na kuria nyumba ntona ni ya gukombora maundu macio mothe rĩ ura survive atia nigetha tugikinya ni kuhe mwiroreri witu namba nigetha ma fans maku metikire gugu support no twire uria thaa ici ukoretwo hana tondu ukiri murwaru hena nyumba friends na Ngai amarathime Ndika no gwate iganona riu ri kenjuge niki niki na ona amwe ndimoi you can't imagine tondu kuri andu aingi muno mamenyete uhoro ucio ni nyonaga ringi ndatumirwo mbeca ni mundu nona ndimoi na no ukorwo ringi wina arias cia nyumba tondu hakiri na kiria bili ya thibitari hena arias ndakora tari nyumba eno ri ina mieri 3 ndirarihire mweri umwe ri mieri 2 ndirihite na ndungigwa muthuri ucio akinegena na Ngai amurathime no korwo hiyo rihaga mbia cigana nyumba he mundu ungiuga reke ndihe kende umurehire mieri 3 mieri 5 Tamaka ndirariganirwo nyeri turi ha mbia cigana ngiri 8 sorry ni cigana 15 nitugukoretwo twirwo hau gabere mwiroreri witu ni mundu gwitwo Miri wa Hesse nitugwitwo mam ni arariganirwo na gwiciria mam ni uragio muno ni mwanake ucio ni urakari ugothe mundu ndagia kurakara tufate kuelewa situation ya mam nitwakorwo tukerirerio hena murata wake ha tuti uretagwo tuti Celestine Wambui kana Celestine Boho we friend cheese murata wake ni uratirarehaga ngiri 15 nyumba tripoem na kwina arias ya mieri 2 ndarihite ni arakujua riha mweri umwe no bahati guku Radroad ndakoretwo akimugia na ndamaigataga na nona hakiri na mwana murwaru kogo mwiroreri witu no tuhoe muno nyumba tindihe hena mwana murwaru hena dawa no tuhoe muno tugikira namba ya mamu witu hau please mwetekire kurugama nake ana tunyira nyimbo citurathimaga nginya umuthi uyu ona ndikana ne kuririkana gutuhutiria rimu Andito aruto moririe mwathani inywe mwati andito na idosis mukare hoke maitaigana na tuongererwo thumbi uria tafungaga maitaigana na tuongererwo thumbi iria tafungaga ndegwa ndi murakaru muno ni mwanake ucio ndamura mwanake ucio agiciarwo ari takionje na turaga mugongo ni ndaturaga nake mugongo ndimutwaraga thibitari ndona we ndari na thanani ona hanini ona ndangijiciria ona handu ha kundeithia ona handu ha kunyita mbeca ciakwa ni ciakwa akindehere ndakanyongerere ni kuoya mbeca ciakwa yani njehere. That's very bad. Ni njiguite ruo ro na moitangi hota kumuohera no mwathani andeithirie muno na inyo ciana eke tutiga tukwaririo manya tondu tokorwo na he ciana nyingi cikorete ihana uguo movies bwe na ciari ingi mangitwa kwiturura haha no makorwo makiuga mwana muciari ang'ang'anaga na mwana munini rira waneneha mwana at least be good to tari guku gutiari kindu gia kurio tari hindio maratumite mbeca iria maratumire last kindu 4-5 days ago na hindi mbeca ici akinyire ringiuga atiriri haiya ni meka wega maina dana korwoya na hindi yo na mbere yo ri kwani mbeca ingi ciakinyite 93,000 ndakwira atiriri
mbeca cia riu Maina aragucia haha ndio haha ngionaga Nĩ ahũthagĩra kĩndũ. ndiũĩ wari tondũ ndingĩenda kuga kana aca tondũ ndingĩenda kwaria maheni no ndiũĩ no wende hihi rĩngĩ ta arata aku kana ona arĩa artist amwe makorwo hihi agĩethwo arĩrio tondũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩethwo rĩngĩ nĩ andũ manarutithania nao wĩra. njuge atĩrĩrĩ kwarĩrio no warĩrio but harĩ mũndũ wa kwarĩrio na rĩngĩ wa kũhũthĩrĩrwo hinya tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũcio ti rita rĩa mbere tiga nĩ itaragia nĩ agũkaga kũiya which is very bad. Rĩu rĩ arĩire nginya ciringi 400. nĩo ete rĩngĩ na ndiĩ kana na your friend rĩngĩ no mind no tũkorwo tũgĩkĩaria nake twakĩrĩkĩrĩria na mam tondũ nĩ aroneka nĩ akũnyitĩrĩire mũno. nĩ tũyaine nĩ mũrata wakwa ũyũ wa matukũ maingĩ mena ũyũ ũngĩ Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake thutha wa gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na mam. Na tuma hau ũguo ha mwana na Maina nĩ wega ũkorwo ũgĩcenjia tondũ ona ngĩrora mũmbi nĩ ndĩrona ndwari ĩrĩa mamu akĩrĩ nayo mũno nĩ gwĩciria na nĩ ndĩmũthomithĩtie na ndarĩ oka gũkũ ndĩ na mbeca ngaga kũmũhe nĩ ndĩmũheaga tondũ mũndũ rĩ mũciari athũkũmaga nĩ ũndũ wake na ciana ciake ndirĩ ndamũima kana magakorwo mena thĩna ndĩna kĩndũ na kũrĩ hĩndĩ onao makoretwo methĩ na niĩ ngamateithia rĩu akona rĩu niĩ rĩ mbeca ici ndĩrona nĩ niĩ anga ndirĩ mũũgĩ ndĩrahota gũcibanga wega kona we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuoya mbeca icio no ciothe abange tondũ nĩwe mũbangi mwega rĩu rĩ nĩwona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũũru nĩ ũũru mũno na ũtanoka gũkerira baadaye no wega ũketha ici ũhoe mamu wanyu mũhera tondũ mũciari ona hĩtĩrio atĩa nĩ mwana no nginya arĩkuohera na agũthikĩrĩrie koguo gũtanakinya handũ hakinya agũikia mĩario ĩgoka gũgũthĩnia matukũ-inĩ maku ma marigĩrĩrio-inĩ no wega ũke ũcunge mũhera na noguo tũgũkorwo tũkiuga ndiũĩ kana mamu hena kĩndũ ona ngarigwo atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũcio akoragwo nake rĩ wegithĩ ti mũtumia tani eroragĩra mũthuri wake akĩherithia nyina akarora akerorera mbeca igathikagĩrwo cia nyina mũrwaru agoka ona ndamwenda maica makwa ona kwanja ndamwĩrire niĩ matikana ciare mwana mandue nĩguo ndĩrameria tondũ ndingĩenda ũhoro wao ona hanini tondũ kũu nĩ kũũraga mũndũ what's the difference rĩrĩa mũndũ oire mbeca ta icio na ndakũhoire mwana ũcio nĩ ndĩkĩmũthomithĩtie ona nĩwe weremeirwo nĩ gũthoma agĩkinya form 4 nĩwona na kũmũtungata na nĩ waigua rĩ kĩonje niĩ ndathia ndĩmũkuĩte ngĩmũtwara thibitarĩ nĩwe ndakũnyonera kĩene ona hanini niĩ nani nĩ njiguĩte ruo rũnene mũno rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega mũciari gwĩciria ũhoro wa mwana na nĩ wega ũhoro wa mwanake ũcio wakwa acenjie oro rĩu Pole sana. Before tũrĩkĩrĩirie triple M nĩ tũkũiguĩte hau gabere mam nĩ gũtwĩrĩte ena mũgũnda na akĩrĩ na mũbango wa gũkorwo akĩenda gwaka nyũmba na ndiũĩ mam kĩrĩa ũndũ ũcio ũrawona atĩ ndiũĩ kana no wĩre mafans maku tondũ ũtwĩrire wĩna mũgũnda no wĩkĩrĩ na mũbango wa gũkorwo gĩaka nyũmba nĩgetha ona at least aume rento nĩ ndĩkĩoya no ndakiremirwo nĩ kwamba gwaka kĩmwena ũrĩkũ wewe ndingĩririkana ngai njiguĩra tha oma nĩguo kũririkana no tũtũme agĩe gwake nĩgetha atige kũrĩha rent ĩtiguo mũmbi na we mwĩroreri hau ũratwĩrorera wĩ gũkũ ũguo bũrũri-inĩ witũ wa imagine ora ndĩmũhe kĩoya kĩngĩ nĩ mũndũ na ndiraririkana no waheire kuma ndarwara nĩ ũndũ wa kũrakara marakara magakĩra ngariganĩrwo nĩ maũndũ in fact mwanake ũyũ nĩ mũkũcĩte gwĩciria ndwari yaku na niĩ ndirarĩ handũ
ndirarĩ handũ nĩ no nĩ gwĩciria Ngai ndarora ngona rĩngĩ twerekeire kũrarĩra niĩ ngaigua ta ingĩgũrũka na ndamenya tũtirararĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca tũrararĩra nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩte Ngai aromũkanie na tũgakĩhoka atĩ we mwana ũkĩrĩ hau we gwĩtwo Maina nĩ ũrakĩona ruo rũrĩa mami wanyu aragerera very painful very painful yani Maina ũrenda tu kũraga mamu wanyu nĩ marĩa ũrakorwo ũgĩka maono nĩ aheire kĩera no maono lads ĩrĩa yakinywa iratu nĩ aheire kĩera na Ngai aromũrathima nĩ ũrakĩona ruo rũrĩa Maina ũtũmĩte mamu wanyu agerere nĩ ruo rũingĩ ma niĩ Maina ndatũra ndĩmũkuaga ahana tarĩ kĩonje arĩ mũrwaru matukũ maingĩ ndĩmũtwaraga thibitarĩ ndingĩrira tondũ ũcio nĩ wĩra wa mũciari no ndendaga kũmenya ũguo na kũmũthomithia ndĩmũthomithĩtie tondũ nĩwe weregeire gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ njũĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa tũtamba it's very emotional kila mũndũ nyũmba ĩno kila mũndũ ekora akĩrĩra tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria na njũĩ nĩkĩ ciana citũmaga ũndũ mũciari akũrera ũtuĩke wa gũtũma agakena thutha-inĩ ũratũma aikare na maithori that's very bad na tũgakũmithia ũhoro ũcio na njuge atĩ Maina ti kĩrathimo ũreyethera nĩ kĩrumi ũreyethera na either you come now kamũira thaa ici mamu wanyu arĩ ho tondũ nĩ ũgoka kwĩrira thutha-inĩ waga gũka thaa ici na we mwĩroreri ũratwĩrorera please ũkai tũnyitĩrĩre mamu witũ Nyambere wanarathimwo nĩ rwĩmbo rwake anaina nyĩmbo cia gũtũrathima just come we support her ona in fact onokorwo wĩ counselor hau ũguo no wĩrutĩre ũkĩmwarĩrie tondũ ona thĩna mũingĩ mamu angĩhona thĩna wa meciria ona mĩrimũ nĩ yagĩthira tondũ ona kũrwara kũrĩa arakĩrwara nĩ tondũ wa gwĩciria so first of all twamenya harĩa thĩna ũrĩ tũramenya nĩ meciria makĩrĩ na thĩna ũrĩ hau ũrĩ mũtarani no ũkorwo ũgĩũka ũkorwo ũkĩmwarĩria have a section with her ũkorwo ũkĩambĩrĩria thabarĩ nake nĩgetha nĩ tũramenya no haritũ tondũ nona nĩ mwana wake no we can take her through a section and then nĩ agũkorwo akĩrĩ sawa ũgũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra gũgũsupport na njĩra o yothe akorwo agĩũka gũgũsupport namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 57 99 0722 57 99 nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩkĩra hau ũguo screen-inĩ no ũkorwo ũgĩtũma kĩndũ gĩaku kĩnini kĩnene nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mamu witũ na nĩgetha akinyũkie gĩkĩro kĩu kĩngĩ oho ningĩ nĩ tuma na mũrata wake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ
he maundu maingi mama atanakorwo agitutariria urakigwa muno kiria kimurakarĩtie ni mwana ucio wake na he maundu maingi akiriganirwo antuko tukigia gikaro nake koguo ndugathiore mitambo ona hanini tukorwo tukimenya mwana wako ni wena bisha yake na ni mwanake munini 25 years ni munini muno. Oyo 25 ahana munene akona makiria noga akiritie na mwaka umwe ni mwire munene. Oyo ni aretwo Maina na oyo ni ahahithitie mami wao na njira iyo na tukuratuika ati makiri na mutumia wake koguo tokorwo ni mutumia wake ni muru muno ni muru ni mahanaine Ndwika ni ucemanitie mwiroreri ni ucemanitie na mwanake uyu tondu mamu wao ndoi kuria mwanake wake ari no ukorwo gituhe ndumiriri o yothe hau uguo Gikeno TV Mombis TV no ukorwo gitutaria nto ukorwo tugikinyira mam nigetha tukimutrace kuria ari uyu ni akoretwo akihahithia mami wao ona no tukorwo tukimukinyira kuria ari at least ona ti tondu tumwike uru kana kindu kingi aririo nigetha tuone kana ni tuguthondeka maundu so ndiuka ni mona wega uyu ni mwanake wa Nyambere uria ukoretwo gutuma agerere maundu macio mothe ati ringi ndire mbeca nyingi tarire mbeca icio cia mwisho wa mweri tondu tariu ni ngoretwo itekuigua wega mwiri ugicoka guthie ona ringi uguthia thibitari ndurakorwo na thumuni gutire ni akuire ukona ni mundu ni nyamu ni mundu wina unyamu mwingi muno ngarigwa atiriri ni atia ugu ndamwikire itangikimuherera atie kuherithia ni atia ndamwikire na ni athomithitio uria wega uru ndamwikire ri ni gutindaga ndimukuite mugoko ngimutwara thibitari ekionje uguo niguo arandiha Ngai angirwo muteithie ungera muciari akinyite hau nita arikanitie nawe Maina koguo just I know you will watch this video nitugukoro please mwiroreri witu help us to share this video ikore gikinyira andu aingi nigetha tukorwo tukiona mwana kio tondu gutiramenyeka kuria ri tiguo ndiye kora araikaraga na haki anda aikaraga Ithurai 45 no ni athamire kuo ndira athamire ngeigua no ndikioi no kuigua no uria akoragwa akihuthira no me social media ni cia kingihire so ari na account ciothe cia mami wao nikio akoretwo akimoia ona ari kunene naguo riu ri mwana waku ri ndungi tondu ni mwana waku ndungi muhitha anything can happen ino thiti ya guturwo na mundu athukumaga ni undu wa mwana tiga ni mwana riu agitua nyamu to ona athe cia gutungate indo icio cigakorwo o ciake no we ndirathukumira noguo muturire witu Ngai akuhe hinya mutarani ukiri hau wirutire please ukewaririe mam nigetha ngoro yake icokwo ni thayo ndioria guthithiara kwa mutaramu no ni njui ni mateithagiriria hanene andu uhoro wa meciria and stuff koguo no tukene muno mutaramu angikorwo akioneka riu wa kaida kandu gathiore mitambo ni gukurite mwiroreri ntuko tukiaraniria na murata wa mamu witu nigetha tukorwo tukimenya 1 2 3 kila mam akorwo akiriganire. Yes, thank you. Thank you muno mwiroreri tukiri haho uguo na murata wa muini na mam twendete muno Elizabeth Nyambere nya gukora gitugeithia twambiririe maritwa make etagwo atia mamenyanire ri. Yes, we pick up from there. Okay, marito njitagwo Celestine Wambogo na mam ni murata wakwa muno in
reflective ya neighbors tondu gwakwa ni na hakenda uguo time to time ni njukaga kumugetia no riu ni ngoretwo njurite tondu nani ni ngoretwo na tumathina uguo twa mirimu but ni murata mwega na otoguo mwaigua auga ciana ciake ni acirerete, in fact arerete ciana ciake single handed na uria ingimwita mutumia ngatha tondu ndari arekereria ciana ciake uria njugui kainda karia tumenyanite nake ni akoretwo mutumia wendete family yake muno especially mwanake ucio witagwo Maina ni amwendete na njira nene muno ndanoka haha ngakora makirianira hamwe ndanaigua nginya uria mararia andu me no ukorwo na mwana no mukorwo mutiri ndugu na no ukorwo na mwana na mukorwo apart from gukorwo mwana waku ni murata so Maina ni murata wa mami wao na ona kwi hindi twa njukaga nake tucemanitie handu tuthiite meeting ici cia aini tukamuria we nawe ndungitiga Maina agatwira uyu ndingimutiga yani akamuhimbiria ukona wendo ucio wa nyina na mwana ni very ni manyitanite muno so ni uria ingienda no nyende kwariria Maina na ni njui ni kuona video ino Maina ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu ucoke mucii na uherere mami wanyu better late than never tondu no ucokage kwirira ndekaga uniki ndaregire kuigua mami witu niki ndaregire ndamwikire uguo niki no kwirira gwaku later gutingiguteithia but thaici mami wanyu ni mami wanyu ndakuhoya hari uri Maina coka mucii mwaranirie na mami wanyu na nie ndina mangoro yake ikoragwo ihuthu na ti wendo uria mami wanyu akwendete naguo ndina mawoka ni gukurekera na okay uguo arauga ena bitterness nene muno tondu thaici ready nginya gukuheana kwi borithi gutiri undu muritu ta muciari kuga ati ona no anyitithie mwana wake so ni ndaigua ndahutio muno ni uhoro ucio nginya ndarira maithori na I hope Maina hari uri please maithori macio twari na muci uyu ndugetikire makuhutie na njira ingi ucokage kwirira coka mucii mwaranirie na mami wanyu umwire mam ni ndahera ni ndoire mbeca ciaku ni ngoretwo ngikuhangaicia tondu mami wanyu ni arauga nginya ni arararira na arararira Maina ni undu waku tondu mbeca icio nini onaga ni ndina mane ikoretwo ikimu sustain in fact na hau kabere ndarari na thina tondu mbeca ciake ciukaga akaria nyumba akagura irio akagura ni ona ni ndimwendeirie indo muci uyu so ti mundu ukoretwo na thina no Maina we niwe urangaicia mami wanyu ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu ucoke mwaranirie na mami wanyu na ni egukurekera Maina please thank you muno ni uhoro wa kia ngina ni turarigwo what to do it's very sad ndiye kana uhoro niki ukonete ta mam ndanakorwo tutariria toni arariganirwo okay ngwiciria mam ni ataririe maundu mothe okay murimu-ini ta murimu wa Shiro ya ni depression okay Shiro ni akoragwo na mental disorder na ni akoretwo murwaru kahinda karaihu so ngwiciria hau mam ndararirikana wega
no wende ũteithio wa naihenya. Okay. Nĩ arĩanjia kũrigitwo hihi? Okay. Ndigwĩciria nĩ agĩa na ũrigitani proper, tondũ rĩu nona mami wao nĩ mũrwaru, so ũkona ona mbeca iria arona rĩ ararĩrĩra mũrimũ wake, tondũ ningĩ nĩ aruturirwo mũno na nĩ akoretwo atarĩ gũkũ gwa kahinda. Ũguo niĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega mamenye he mũrimũ wa mam na he mũrimũ wa Shiro. Ũguo no ndĩmahoe tu mamũteithĩrĩrie arigitwo na mamu arigitwo acoke nomo, tondũ mamu ti mũndũ wa kũhoya mbeca, nĩ mũndũ wĩhotete na nĩ mũndũ ũkoretwo ehotete, so tiga nĩ mũrimũ ndangĩkinyĩte na maina tiga nĩ mũrimũ na maina kũhũthĩra mbeca ciakwa ũru. Na maina please, nĩ ũraigua ona tũkĩaria mamu no araikia mũgambo, niwe ũratũma thine, niwe ũmũrakarĩtie, niwe ũmũthĩnĩtie. Please ndahoya maina coka na mbeca icio ũroire, please cokeria mami wanyu, oyaga mũcokerie please, atige gũtinda agĩkũgweta. Na thikũ ici ciana ciatuĩkire igũta, ũrenda mamu wanyu agũthũkũmĩre na nĩ akũrerire. That's very bad. Ndĩmũthomithĩrie. Yes, that's very bad. Twakiuga nĩ thengiũ mũno, nĩ wĩra mwega mũkorwo mũkĩruta gũkorwo mũkĩrũgama na mam. Nĩ njamba ya rũrĩrĩ, tumugaga ngatha, atumia ngatha, atumia ngatha, na nĩ tũmwendete mũno. Ona hau ĩrori-inĩ njui marauga woi, I can see your comment section ũrĩa mũkorwo ningĩ mũkĩ encourage our mom, tondũ nĩ mũndũ tũmwendete mũno kuma tene. Niĩ tani ndatuire kũmũigua ndĩ mwana nginya thaa ici ũguo bado, na nĩ ndĩmũtĩĩte mũno makĩria, na Ngai athiĩ na mbere na kũrathima mũciĩ ũyũ. We maina ũrĩa ũkoretwo ko nĩ ngoma kũhũthĩrire, please agĩa na ihinda rĩa gwĩcokia, na thengiũ mũno. Thiĩ na mbere, ndũkananoge gũka gũcerera mam, tondũ wakĩnjĩra ũragĩikara haha rĩrĩa ithuĩ tũtakũhota gũka o mũthenya thiĩ na mbere kũmũceragĩra. Yes, nĩgetha ũgĩtũrore, tondũ ũrona tũrĩ na fans nĩ tũraigua sad nĩ tondũ wa maũndũ macio makĩhanĩka, na Ngai wa moya mũrathime inyuĩ mwanoka gũkũ, Ngai amũrathime. Kĩnjiga on behalf nĩ mũrutaga wĩra mwega, na Ngai amwĩkage wega, na mũtikananoge nĩ gwĩka wega, tondũ Ngai nĩ arathimaga andũ arĩa mekaga wega. Thank you so much mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ tũkiugĩte tũkĩrĩ o gũkũ, na rĩu nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na mũrata wa hakuhĩ mũno na mam, na rĩu mamu nĩ akorwo agĩcoka gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Na rĩu no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mafans mũndũ wanagũteithia. Ndanona nĩ warĩ kũndũ gũgwĩtwo JCM, Ngai anarũgama nawe, he mũndũ ũgwĩtwo Karangũ, na ani aingĩ magĩtiganĩte manoka gũkũnyitĩrĩra. Ũmarĩrie matikanoge, na pia mafans arĩa mathiĩte nĩ mũrakĩigua mathĩna marĩa arakĩgerera kwa ihinda rĩrĩ. Okorwo wambĩtie kũmũteithia last year, this is like nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ, nĩ atwĩrĩte kuma 5 months ago akoretwo akĩgerera ihinda iritũ. Rĩu itegũte mahinda, reke ngũhe mwaro nĩ kũrĩ atĩ ũkwenda njuge atĩa? Warĩrie mũndũ wanagũteithia, mũndũ ũthiĩte na mbere na gũteithia acio arata aku, na mũndũ o ũgũthiĩ na mbere na gũgũteithia. Yes, matikanoge. Noguo niĩ rĩ ingĩthiĩ gũcokia ngatho nĩ nyingĩ, tondũ arata akwa nĩ kũrĩ o andũ manyendete, nĩ ndĩ arata, na no njugire Ngai amarathime. Nĩtuge ta rĩu he mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Karangũ nĩ aranjĩrĩte nĩ akwenda tũcemanie nĩgetha tũbange kaũndũ tũngĩka. Ũcio nĩ mũrata wakwa ũmwe. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei, nake nĩ mũrata wakwa. He mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtwo ndĩrariganĩrwo nĩkĩ, marakara magakĩra. Ndĩa kũhenya Ngai
hena muthuri murata wakwa ndamwita Bishop JJ Githai ni ndamugwita no ndakwira rahire kiea maono lads ni arahire kiea na nä njä te wega na Ngai amũrathime nĩguo rĩu nĩrĩ na andũ arĩa angĩ mandeithĩtie no rĩrĩ nĩ mekĩte wega nĩ kũndeithia na Ngai witũ amatũrie na marathime no rĩrĩa mwana ũcio wakwa ekuona ngĩteithio nĩ andũ angĩ we akĩmisuse mbeca ciakwa rĩ areciria atĩa rĩu ndũkona nake anga ndarĩ na hakiri kana akorwo arĩ ũndũ hihi wa mũnyitire githĩ ndũkona gũkoroka kũu nĩ gũkoroka kũnene mũno na mwana ũcio wakwa ndĩmũthomithĩtie na in fact ngacoka maũndũ marĩa mothe ekwenda ta mwana wakwa ngamũhingĩria akorwo nĩ mbeca akorwo nĩ bata naguo wondũ ngamwĩkĩra na gũthomera cukuru ya goro tondũ ndendaga rĩrĩ nĩ ndendaga athome nake akĩahota kwĩrũgamia na mũtũrĩre wake tondũ niĩ ndiathomire na itũmi ciakwa ndathomire ndakinyire form 1 rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ arata akwa acio mandeithĩtie mũndũ akaheaga kĩea Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega mwanake ũcio wakwa nĩ athiaga akaruta mbia niĩ ngekora itarĩ orona kĩ niĩ ngakombaga mbeca cia kũrĩa niĩ itoe niĩ ngarĩha nakĩ tondũ rĩu mbeca niĩ ndirĩ wĩra ũngĩtiga wa kũina nĩ gũkinyaga hĩndĩ ta rĩu ũguo ngaigua rĩu rĩ ona wĩra ũcio ndĩretirwo wa kũina rĩ ti ta ndĩrahota tondũ ngoro yakwa ĩkũraihu na ona rwĩmbo ngĩina nĩ ndĩrariganĩrwo you can't imagine ndathiĩ stage ngaigua nĩ ndĩrariganĩrwo ona kũnyitithania rwĩmbo ũrĩa rũinagwo na nĩ rwakwa na nĩ ndungĩte na ndũranyinaga nĩ gũkorwo mũtwe wakwa ũtarĩ mwega which is very bad kũu nĩ kũraga mũndũ na kũu nĩ mwana kũraga mũndũ mũciari rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ ũneneheire mũno na Ngai amũteithie na amũhe ũgĩ amenyo nake nĩ mũciari na rĩu ningĩ ona mũtumia wake ndingĩriganĩrwo tondũ mũtumia wake rĩ aririkane mũtumia wake ahana ta niĩ na ena ciana aciarĩte hĩndĩ ĩrĩa akwaga kwarĩria mũthuri ũcio aetaga wake kana mwana wakwa akona makanyitanĩra manjĩke ũru nake amenye ũhoro wa rũciũ rũtiũĩkaine no nake no ekore na nĩ ũru niĩ ndingĩmahoera ũru no ningĩ kĩrĩa gĩ gĩakwa niĩ nĩ manjokerie tũtigane ũguo na Ngai amarathime mam ariona kĩrĩa no nigua mwanake wake nĩ amũrakarĩtie mũno rĩu ndirenda na kuonagia mũtumia ũcio na kuonagia mũtumia wake kwaga kũhe gĩtĩo rĩu harĩa tukionana nao rĩ maikaraga handũ na hakĩenda rĩu rĩrĩa mambĩrĩirie kũiya mbeca icio rĩ magĩthama rĩu ndiũĩ gũkũra kora maikaraga no ti atĩ no ũgĩcagia mũndũ ũkĩmwage no githĩ ndũkona no ndiĩ ndathi kũmacaria kuma hĩndĩ ĩyo mathamire tondũ mathire nĩgetha makĩhithe handũ itangĩkĩmona makĩruta mawĩra macio no Ngai aromakania ũguo tu noguo ingiuga thengiũ mũno nĩwakiona mam bado ariona bitterness nĩ tondũ wa mwana ũcio wake gwĩtwo mũtumia ũrĩa mũũgĩ akaga mũciĩ wake ũrĩa mũkĩgu atharagia na moko make ndagĩrĩirwo ta mũtumia nĩ kũrekaga maina wakwa eke ũguo tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mandehagĩra mbeca icio nĩ ndĩmaheaga na nĩ ndĩmateithĩtie kadri ya uwezo wangu harĩ ũhoti wakwa ũkinyĩte no na mandehere mbeca icio no ndĩmaheaga nĩwona mũtumia ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũreka maina ekage ũguo ona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmũkania akamwĩra mami ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mami ũguo tũmũtigage tũoyage mbeca ciothe tũkamũtigate gĩa kũrĩa niĩ hoyage mbia na nĩ ndutaga wĩra ũguo nĩ ũru kuko na mũtumia ũcio wake onake to mwega that's very bad. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ direct tuma twarĩrie ma fans
Yes. ni wacokeria ngatho mundu gwitwo Bishop Ben Kiengei hari na mundu gwitwo Kinyua wa Iratu wa Mwana hari na muini ungi gwitwo wa Muraya na aini aratakwa aingi yes ona ndio ingiambiriria nginyia mere matige kunoga matikanore gwika wega Ngai aromurathima na ndukananoge ni gwika wega no ne mwone gukuri hani no kwi Ngai wonaga ngoro ya mundu wikaga wega na wikaga uru Ngai ni amurorete akamugerera kuringana na maundu make uria matari na ndukananoge ni gwika wega Ngai amurathime inyu munjikite wega he mundu ngi ningi uretwo Mary wa Heze Ndungu nake ni aguteithitie hanini mwire ni murata wakwa yes Mary ni murata wakwa wa Heze na Ngai ni amurathime rucio ena igongona iranduka undu magathie ni magoka na ni no ngakorwo ku ni ugoka ni ngoka wow no ngoka kugo mwiroreri ugoka tunyitanire ku na tunyitirire mam namba niyo ikiri hau gwa screen ni wana muteithia ndukanoge na mbere tondu ithu ni ithu ciana ciake ni horo wa ma na ni mugukorwo mwana ta uria mundu aciarite niguo na mwiri niguo thank you muno ni ngoretwo ndina ciana itaciarite na Ngai aromarathima ni meyuwi Ngai aromurathima icio irathimo amen niguo noguo ni ukubatara gucokia ngatho gutiri kindu kia goro ta gucokia ngatho na muciari akona kirathimo na kirumi bas it's you to choose ufati gukira kirio kwenda kugo ni wega gwikatia wika wega we mwirori tuthina mbere na guteithia mamu witu na uko we mutarani no ukoro kimukinyira nigetha utika kumwariria ndiye kana hari kindu twatigia Mombis uri mwena uyu ungi ndikona tani ndungi no namba ya thimu tugucokera tucokere namba ya thimu tukirikiriria sigana 0722 ndikiriganira kwaria ma 0722 57 99 na twa koma ici ndakuoya cia koro mugituma ici ni ciguteithia mam na niaguthi kurigitwo na mwana wake uria ukiri na mental disorder ntwaka tugitaririo athie nake gukorwo akirigitwo thengio muno makiria we ukoragwo ukioya kanya gukorwo kirorera video citu Ngai wa moya kurathimage na nguririkanagia kaingi ndukerorere ninge video riganiro kuhinya subscribe button akao ni gatwikiraga hinya ririkana go subscribe ko like no share this video nigetha ikorwo gikinyira andu aingi toria kungihoteka okorora tirorera wiri jawa bururi na guku Kenya. Thank you so much. Ni haritwa njitagwo Tipolem Favored. Twirigane muthenya ungi. Bye bye.